mwathani arogocwo ni ndakugeithia muno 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 mwiroreri wakwa ni ndirehoka ngai witu ni athiite na mbere gugikaria na gukumenyerera na ni agutungateire muno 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 tondu ni ngai witu na ni ngai mwega ni ndiracokia ngatho kwi ngai na ngagucokeria ngatho ni undu ura tuthiite na mbere kunyitania thiini wa githomo ikigia gikuyu na ngai witu arothi na mbere agitwaragiria na agitutungatagira tondu ni ngai ni njui ngai ni arahonia ngoro yaku nyumba yaku na muturire waku na ni njui uguo ngai ni ekite tondu ni wa mana ndahenanagia ngai witu akurathime na gwike wega reke tucokerie ngai ngatho baba mwega na muigua tha thiini wa ritwa riaku Jesu Kristo ni twagucokeria ngatho na ni twakwambararia Jehova ni thengio ngai witu ni tondu ware ukoretwo ugitwariria na ugatutungatira na njira nyingi na ikiro nyingi citiganite mwathani ndagucokeria ngatho ni tondu wa mwiroreri wakwa Jehova ndakuhoya thiini wa ritwa riaku ri witheru muno makiria waririe ngoro yake mwathani mutungatire baba witu reke mwathani tugicoka gutigana kuma githomo-ini giki o mundu atigwo ena hinya mweru ngai na aririo niwe mwathani na ekirwo maundu manene niwe Jehova na ni thiini wa ritwa riaku Jesu Kristo mwathani ngai witu twahoya ona twacokia ngatho amen and amen amen mwathani akurathime na gwike wega ndidetikia ati no urathie na mbere gukinyira indo ciaku tondu niguo mwathani atwirire njume wengi na ndidetikia ni ukinyirite na ni kuri maundu wigwatiire tondu uria ngai witu atahenanagia maandiko moiga thiini wa ibuku ria ndari 23 muhari wa 19 ati ngai ti mundu ati no ahenanie uria aritie thingata muru na mwari wa ithe witu tondu na manama na mana ukunyita indo ciaku tondu ni wama ona riu ndigutigithiria nguthie na mbere ona uria ngai anjaririe muthenya wa muthi ndaigua mwathani akinjira atiriri ati ngwire atiriri ndukae gwitigira ringa murimo uria ungi mwathani arogoco ndukae gwitigira ona hanini ndukae gwitigira uria maundu mahana ndukae gwitigira uria mahinda matariye ndukae gwitigira kuria uragerera ndukae gwitigira uria andu makuonaga no ringa murimo uria ungi tondu murimo uria ungi mwathani ni agwetereire na igai riaku ni tuguthoma thiini wa ibuku ria Johana 6 muhari wa 16 iriga atiriri na gwikinya hwaini arutwo ake magiikuruka kinya iria-ini magitonya marikabu makigwata kuringa iria makinye Kaparinaumu na hindi iyo ni gwatukite na Jesu ndari aramacokerera verse 18 narĩo iria rĩkĩenda kũgĩa makũmbĩ mũno nĩ ũndũ wa rũhuho rũnene rwahuhũkanagia na marĩkia gũtwara marikabu handũ haigana ta mairũ 3 kana 4-rĩ makĩona Jesu agĩũka agĩkinyangaga maĩ igũrũ agathengerera marikabu magĩtigĩra nake akĩmera atĩrĩ nĩ niĩ tigai gwĩtigĩra magĩgĩtĩkĩra atonye marikabu-inĩ na kahinda o kau marikabu ĩgĩkinya rũtere kũu mathiaga rĩtwa rĩa Jehova Ngai rĩrogocwo hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ o toguo ndakwĩra atĩ ndũkae gwĩtigĩra nĩ kũ ũragerera ihinda-inĩ rĩrĩ ndũkae gwĩtigĩra nĩ thaa cigana ndũkae gwĩtigĩra nĩ amwĩ nao no itikira uringe murimo ryo ngi Jesu ni agwetereire ena icokio ria mahoya maku turathoma madiko makiuga atiriri ati kwari kihwaini kwari hwaini ati nao arutwo amwathani to Jesu Kristo ri magitonya marikabu nigetha mathie murimo ryo ngi tondu murimo ryo ngi nikuo Jesu ari Jesu ni amatigite na agathie murimo ryo ngi nikuhoya ahoyaga na madiko maraiga atiriri ati kwari kihwaini na magitonya marikabu ine nigetha mathie nigwenda gukwambiriria na gukwira uu ati kwari hwaini hĩndĩ ĩrĩa andũ arĩa angĩ mareharĩrĩria makome kana hiyo na no kohi nĩ makomete no arutwo a mwathani Jesu Kristo acio moaine na mwathani na andũ acio arutwo aya a mwathani moĩ ũhoro wa gũkũrana mahinda na makamenya gũkũra ihinda na makataũkwo ũhoro wa gũkũrana mathaa no ũrĩa maũndũ mahana-rĩ matingĩakomire kwarĩ hwainĩ aya angĩ metorwo kana mareharĩria mathiĩ no aya nĩ hĩndĩ marenda maringe mathiĩ mũrĩmo ũrĩa Jesu arĩ tondũ Jesu witũ ena kĩama kĩao kana Jesu witũ ena icokio rĩao kana Jesu witũ nĩ arũka kũmahingĩria maũndũ marĩa mothe manerĩgĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa ndĩrathomaga kĩo gĩkĩ kĩa Ngai ndĩraiguaga mwathani akĩnjarĩria na maandĩko marĩa makoragwo thĩinĩ wa maũndũ marĩa ma matukũ ma tene wa mbere
murango wa ikumi na ithathatu muhari wa mirongo itatu na igiri mara maragi uhoro wa ciana iria cia mundu ciana iria cia muhirega wa Izakalu mandiko moigaga atiriri ati ciana icio ri gatagatiini kao kwari na andu mari ogi muno no ugi uria mari naguo ri ati ni mahotaga gukurana mahinda ni mari na umenyo wa gukurana mahinda na ni mahotaga guteithia ciana ci Isiraeli muno tondu ni mahotaga gukurana mahinda riu ndienda kuga atia ati kwari hwaini na hwaini ri ono niguo gukoragwo na nduma na niguo gukoragwo na maundu maingi muno muno utuku maundu mathiaga na mbere magikikaga no atiriri aikoro andu aria manyita rugendo rwa guthie kwira marathie ni andu mena umenyo wa kumenya atiriri utuku uyu wikuo ri kana kihwaini gikikuo ri ona thini wa thi yake roho ri gutukirirwo kuria ndiraigwa kana we muru kana mwaro ithu ituka murato akore igwo utukirirwo ri nura kurana ati mahinda mahana u kana dumeno ndiragera thini wayo ihana u ni tondu hena umenyo hena utauku ucio ndiragiria kwari uhoro waguo tozio wari na ciana cia Isakaru na nikio urona arutwo aya a mwathani mamenyire ni hwaini ni gutuku no tuguthie nigetha tuthie tugacemanie na mwathani uria wi murimo uria ungi wa kirima akihoya na ti itheru hatari nganja arutwo a mwathani magitonya mashua kana magitonya marikafu nigetha mambiririe kugwata rugendo kione muthikiriria wakwa ni hwaini na ni macoka riu ningi ni matonya maini Jesu witu arogocwo riu ri ni utuku na me maini na mayo na mori na ni utuku ri kuri ona mogwati mamo kuu maini koguo ndenda wone nita rugendo rwao ri tita ruhuthu muno uria tungiona maundu ati magikorwo uguo ni karugendo karitu no matiramaka kuritu hakwa rugendo ruru rwao ta ati murimo uria ungi nikuo mwathani ari ngai witu arogocwo riu ni mambiriria gutonya maini na ni utuku igua uria mandiko maraiga nduma no guthie irathi na mbere ikigiaga ungithoma thiini wa ibuku ria Mariko ona ni agutwira wega gatwira atiriri ati na gwakinya kindu ta thaa ikumi cia utuku ri nu kungengana mangenganaga kuu iria-ini tondu ati kuri ruhuho ruokire rwari runene muno makiria rugituma mai mambiririe guikia ndihu gukorwo na makumbi mari manene muno thiini wa kuu iria-ini riu Bwana asifiwe sana riu ndienda wone rugendo ruru tondu he kindu ndienda gukuonia ona itanajiria gutaura mandiko maya ndienda wone atiriri ni hwaini aria angi metoro no ni mekirire hinya ni undu wa gutaukwo mahinda na makamenya mahinda mao ni mariku mambiriria rugendo riria maragerera ti rugendo tungiuga ati ni kundu smooth maragerera maini kundu kwina mogwati maingi na ni mahatari nganja riria andu aya ngai witu magwatire rugendo na megatagati ka iria ruhuo runene muno rugiuka na mandiko mariga ruhuo ruru rukihana rukiri na uru muingi muno makiria o ta rukwenda kumanina na roho mutheru ni heaga uguorio na ni nguiguaga uguorio no guguteithia we urathikiriria ati ni tondu andu a mari andu ngumeta mari andu a witikio na ni andu very special uthini wa mwathani niguo nikio kio kira ndiigua kuhuthira muthenya wa umuthi ona guokire ona kwari na kuguruka kuu kwa mai kana kwari na kihuhukanio kiu kinene muno kiendaga kumanina ri ona kurugama marugamire na mwathani ni anjokirie thiini wa ibuku ria atumwo mwathani anjira atiriri ungirora thiini wa atumwo urore andu a ngai aria matungatiire thiini wa ibuku-ini riu ria atumwo ni ukuigua ati mathiaga kundu na kuria mathii ri kwa mbufano magathi makora mundu muhe ni ndaimono makaingata ndaimono icio no ati wona marekia kuingata ndaimono icio ni undu wa presence yao thiini wa kuu mathii ri ukaigua ringi itu rigima ni kwambururukirwo ni kugire ni gwakanire ta mwaki na kiria giatuma mwaki ucio wothe wakane kiria giatuma arutwo a mwathani witu Jesu Kristo makururio na magucio na kuu ndunyu-ini kiria giatuma magere kiruini kiu giothe magerera ni tondu wa ki magerera ni tondu wa kiria makuite thiini wa ngoro-ini ciao riu ndienda gukumiriria murata wakwa we uranjigua thiini wa mwathani ni ukuhotekeke muno makiria ati ona tutathiite hau hangi ndirenda gugutariria no kuhotekeke muno makiria onawe gwi kundu uratuikaniria
thini wa mwathani na nokuotekeke atiriri warora uria maundu mahana ri na ni matungirora ona tadu turore turorere uria hindi ciothe turona tv ni turorere uhoro uria maundu mahana thi yothe tungirorera ni ukuona atiriri na manama andu aria ogi na andu aria mena ukuoku wa kiungai ni tukuona ati matuko mana turatura ni matuko ma marigiririo no tuhote kwira andu aria ngita ciana cia isakaru tumere atiriri ni kihwaine riu ni mahinda ma kwihaneria na gwithagathaga wega tondu kuri muthenya turathigo gacemania na mwathani to Jesu Kristo ritwa ria Jehova rirogocwo no ndenda gukwira umuthikiriria wakwa ati nokuhotekeke muno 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 makiria ati ni wabiririe rugendo kana ni urihaririria rugendo rwa witikio ni undu wa kwenda guthigucemania na mwathani ringi ni tondu wa nyumba yaku ringi ni tondu wa muturire waku ringi ni tondu wa ciana ciaku ringi ni tondu wa utungata waku na ni wambiriirie heru na kuu thiini wa ngoro-ini yaku kuria andu matonaga ri ngoro yaku ni umithagathagite kwambiriria kana already ni wambiriirie gutonya thiini wa muiyuro-ini wa maai maiki ndenda gukwira atiriri murata wakwa thiini wa mwathani ndukae gwitigira tuekania ndukae gwitigira riga ingira tugataru kau ka witikio ingira tu thiini wa mwathani ingira thiini wa muiyuro-ini wa maai macio maingi na itikira uthie na uringe murimo uria ungi tondu mwathani ndahenanagia mwathani ni agwetereire ringi na ringi muthikiriria wakwa no ukorwo ringi wi haro-ini nditu muno makiria ni undu wa stand kana ni undu wa matua maria utuite thiini wa mwathani no ukorwo ringi wina kindu twitaga opposition ni urahinyiririo muno na ukaopozwo muno makiria ni undu wa stand yaku thiini wa mwathani witu Jesu Kristo ringi uka opposwo ni andu aria muciaranirwo nao ringi uka opposwo ni aria murutithanagia wira nao unfortunately ona ringi ni aria mutungataga nao thiini wa nyumba ya ngai no ndienda gukwira umuthikiriria wakwa ringi matingienda ume level iyo ri uthie to the next level mekwenda uikare o haria matikwenda uthie to the next level uthie ugacemanie na mwathani na uthie ukone ciama uthie kuu kuritu you know kuu gutangituika nikikare uthie ukone uria ngai ahoragiria makumbi uthie ukone uria mwathani aragia gatagati-ini ka muiyuro wa maai-ini maingi no nie ngwenda gukumiriria ndi thiini wa mwathani riga murimo uria ungi ndukae gwitigira opposition ndukae gwitigira aria mucianiirwo nao ndukae gwitigira aria murutithanagia wira nao ndukae gwitigira uria andu makuonaga ndukae gwitigira ni thaa cigana kana gutariia atia no we riga murimo uria ungi tondu ni ukwigwatira kiria mwathani ngai witu erenda wigwatire na ni ukuona mwathani thiini wa ritwa ria Jesu riu ni twamona ni makinya kuri iria-ini na kuri iria ine ri kurathi ogugukirituhaga na gukirituhaga muno muno makiria na nidakwira ringi ndakwira atiriri na manama na makuru mari andu oro ugu kuru matiakinyire ikinya ria witikio muige ni mekwenda guthie maringe murimo uria ungi kwi maundu matangionire matingiacemanirie na maundu macio na maundu macio turathoma ma makumbi na tukaigua nditicio ciothe macemanirie nacio umuthi tutingireruta na maundu maya na tutingiritikia ngai uhoragiria makumbi tutingirahota kuhunjia uhoro wa ngai wikaga no ni tondu wandu matuire matua makiuga ni tukuringa murimo uria ungi twigwatire kiria ngai endaga nikio ndirakuhunjiria uhoro uyu ni andu mari na mwiri na thakame tanie ni andu mariaga na makanywa na makehumbwo uria ndihumbaga no makiuga ni tukuringa murimo uria ungi riu uthaka wa uhoro wothe wi haha ati riu ni makinya handu makumbi ni mambiriria gutambura iria ni riambiriria gutambura andu aya mena undu wa mwanya andu aya mena riri wa mwanya na riu koguo ngoma ciothe iria ciarahuraga makumbi ni ciokira ni getha icokie andu aya ngai na thi no mandiko ma ngai makoiga ati hindi uyu gwakanite oh haleluya hindi uyu gwakanite uguo hindi ukuduma itumanite uguo hindi ukuronekana ta gutari undu kungiotikika gwikika ri igura mandiko maroiga ati na macuthiriria makiona Jesu praise the name of the Lord unfortunately kana kwa mutindo muru hindi iria monire Jesu matiamenyire Jesu mambiriirie kuona tari ghost monire tari ghost niguo bibilia ikuga ndiuĩ nguga ghost ati monire ni ghost iroka yukite na kuu iria-ini riu haha uguo ma ngururaga ngona ati titheru titheru rugendo rwa muhonoki na rugendo rwa mwitikia nima ngendo citu ni ithiaga ikahanana tondu taru ngurura ngeuria thiini wa ngoro-ini yakwa atiriri riu hihi hindi iria monire ino ni ghost ri na riri ni iria ri na maa ni makumbi ri riu hihi ri niki megwitigira gwitigira kwao ri riu ni maai megwitigira kana ni makumbi megwitigira
kana riu ni ghosti megwitigira ni ta atiriri ni turi tungiuga atiriri wega na giku kiega maundu marathi na mbere umagithukaga fiu kurio handu ha maundu magire ri ni guthuka marathuka na fiu ni kuhingicana marahingicana tondu hindiria kwagia na makumbi maya ri nuritu woka wanene hari hindi iyo niguo mangi expect ati mwathani oke amateithie kuringana nao no handu aku mwathani kumateithia no kuhoya arahoya no ni kuri ghost ya mona riu koguo ni ghost ino ni oka guteithiriria makumbi maya nigetha makumbi maya mamanine ritwa ria Jehova Ngai rirogocwo ati na magitigire muno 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 tondu ni monire ona tondu twambiriirie rugendo ruru ona tondu tukwambiriirie hi twitikite na twicirite no tukuringa na manama na manama hatari ganja ni twathira tondu ni kuga forces ciothe cia iria-ini na cia rugendo-ini ruru twambiriirie cinyitanitie uguo nigetha itunine itung'auranie itunine iria-ini Jesu witu arwa barara no uhoro uria wi wa kumakania no uhoro uria wi wa kugegania muno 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 makiria Jesu akimaririria ungithoma thiini wa version ingi ta Mathayo na Mariko ni ukuigua ati hindi iria Jesu amaririria akimera tigai gwitigira ati Petero ni erire Mwathani akorwo niwe Mwathani njira njuke ni undu Mwathani okaga agereire ma iguru ni amwirire akorwo niwe Mwathani njira njuke riu no Johana aratwira atiriri murutwo uria Jesu endete muno ati amerire akimera tigai gwitigira tondu kuma uhindi iria mwambiriirie rugendo ruru kuma uhindithia uhoro wanyu wa gutauka mahinda na uhoro wanyu wa guthii na mbere mwataukwo ta ciana cia Isakaru mwoke na kuria ndiri uma thiini wa roho wa Ngai muno makiria koguo tiai gwitigira na mutige kumaka tondu ni nie praise the name of the Lord kirikanio kiugaga hau hau Petero amwirie akorwo niwe Mwathani njira njuke na hau hau akimwira uka na nituonaga Petero tukiheo ni Mathayo Muthee uhoro wake nituonaga we Petero we agithiira akiranga mai o nginya hindi iria ambiriirie guthiririkira nowe ni athiire nigetha gatunge Mwathani no riu ri kiria ngenia na gikahutia muthenya wa umuthi ri na ngeigua ndungata ino ya Mwathani we uthikiriirie na murata wakwa ona muru na mwari wa ithe witu urathikiriria kiria kirangenia ni uu ati ndiramerie tigai gwitigira na akimera ni niĩ he nao makionana ni ma ni we makimwitikiria aingire thiini wa gataru kau gikuyu Johana murutu uria Mwathani Jesu Kristo endete muno akiandika aroiga makimwitikiria aingire thiini wa gataru kau kengwire muthikiriria wakwa riria tumetikirire aingire thiini wa gataru gwitikira tu iguora mandiko maroiga ati meonire merutere-ini rwa iria etagwo Ngai wa ciama riria metikirire aingire riu hau uhoro wa makumbi macio hau uhoro uria mai mekwambururukite hau uhoro wa nditicio cingi ciothe hau uhoro wa nganja iria maima nacio thiini wa miturire-ini yao na guoyo uria maima naguo na kwaga gwitikia makona ati ni ghosti na kiri the moment Jesu aingirire gataru-ini kau reke ngwire muthikiriria wakwa thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo ona guti gwitagwo ringi ati iria riu ati magithie mairu ingi cigana ona nimonekete kirikanio ni kironania ni mathiite mairu cigana ona mbere no kuma hau mandiko maroiga gataru monire ni karugama rutere-ini rwa iria riu ri ngenda gukumiriria murata wakwa na ngaigua ndi na hinya muno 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 makiria we ukoretwo we nianite ni undu wa Ngai nawe ukoretwo ugite atiriri Mwathani ni nguguthiira Mwathani nyumba yakwa ni gugutungatira ukira Mwathani we niwe njui na niwe njuthiriirie ndiraigua Ngai akihinyiriria ngwire just close over ndukaiguikara omwena ucio ndugaikare murimo uria ungi ringa tu na ndukaikuona muyoro wa mai na ndukaikuona makumbi macio uguo makihurutana ndukaigwitigira ni tondu wakiri utara understand wega thiini wa rugendo-ini ruu ndura understand wega ni kii giki as long as uthiite werekeire Jesu ndakwira uu mureke tu aingire gataru-ini gaku tondu ni ta kubucia kwa ritho uhoro wothe ciama na moriru wambiriria guciona thiini wa ritwa ria Mwathani niĩ ndĩ mũndũ ũmwe warĩa ũkoragwo na ũira wa Mwathani thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa tondũ thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa Mwathani anjĩtire ndĩ kairĩtu kanini na nĩ ngoretwo tũtwaranĩte na Mwathani na nĩ kũrĩ mahinda ndanona hihi ta rũgendo rũraihire mũno na rĩngĩ ngona vyũ ũhoro ũyũ wa gwĩtĩkia Ngai na ũhoro wa gũtũma gwa kũrũmĩrĩra Mwathani nĩ ũtũmire ngerere kũndũ kwĩna mĩyũrĩo ya maĩ na kũndũ makũmbĩ magũrũkire mũno makũmbĩ marenda kũnina no ũhĩndĩ ĩrĩa ndĩcirie ikũmbĩ rĩrĩ rĩũkĩte rĩnine
tiritari mwe kana maita meri muthikiriria wakwa ngukwira ndi thini wa mwathani ati tiritari mwe kana maita meri ndano na ikumbiru riri uria ria bururuka gwitu mucie uria ria bururuka thini wa community ni itu uria ria bururuka thini wa tungatoria ndiratungata ngona na manama ikumbiriri na manama rioka kunina no reke ngwire ndacuthiriria ngaigua fiu fiu thini wa ngoro yakwa mwathani niwe wanjitire na ngaigua niwe wanjirire ringa murimo uria ungi tondu waringa murimo uyu ungi ni ukunyona na mahinda maria ndiraigua ngithinika uguo ngona mwathani na ngamureka ngamwitikiria ngoro-ini yakwa ngamwira gaka niko gataru na gutiri gataru kangi mwathani ngukuhetiga gataru ka ngoro yakwa mwathani tonya ngicoka kurora ikumbi riu ngicoka gwitha maundu maria mekunjiguithagia guoya ngicoka gwitha maundu maria megutumaga njigue ngoro yakwa inamite na nyonete gutari na kirigiriro ngamaga na ngamaga na ngamaga na ngamaga fiu na ndira understand na ngataukwo wega muno hindi iria tura ngai aratwira ati hindi iria gataru gokire kana hindi I mean hindi iria jesu okire na akiingira gataru makimwitikiria aingire gataru-ini hau no kuringa maringire murimo uria ungi ni ndira understand thiini wa kiro na njira ya kiroho uu ni kuuga atia ati wona twamureka na witikiritu tondu niwe ugwitite murimo uria ungi witikiritu no mwire mwathani ni njitikirite uingire gataru-ini gaka ka ngoro yakwa ni njitikirite undongorie ndina bata nawe muthikiriria wakwa thiini wa ritwa ria mwathani witu jesu kristo na ma no ukugoca tondu ngai ndahenanagia kindu kiuru ni ungirega kuringa mwathani arogocwo kindu kiuru ni ungiuga atiriri arata akwa othe me toro ni makomire aria tuciarirwo nao me toro aria twanatungata nao ni mathii toro ndakwira kindu kiuru no kiu tondu he andu utakana mwathani uria atarie na kwi maundu mwathani arenda gukuonia akwiguuririe na njira cia magegania utakona ndenda gukuthaitha muthikiriria wakwa thiini wa mwathani close over itikira kuringa murimo uria ungi ringa murimo uria ungi na ndukae gwitigira ringa na ndukae gwitigira ona jesu ambararite iguru ria muiyuro wa mai macio ona jesu ambararite iguru ria makumbi macio maroneka handu-ini ha mairu ithatu hau makumbi mari ona jesu ambararite iguru riamo muone e gataru-ini gaku no muone wi murimo uria ungi na nima nimathire na nimathire na mbere kuruta wira wa ngai ta uria mwathani endaga tondu uguo niguo mwathani endete kuma kiambiriria na makiona muturire ungi mweru makiona ciama iria merigiriire makiona riri uria matangiciririe no mone na makiona magegania manene muno makiria ngurikia na gukwira uu ringa kuma kuri gutorio utonye mwena uu wa gutorania ringa kuma kwinyarara uguo niguo ndiraigua roho mutheru akindeithia ringa tu my sister my brother ringa kuma kwinyararaga kwiguaga nduri undu ungihota after all umite background yaku ihana ya mundu uria wetagwo Gideoni ringa tu kuma kwinyarara witikire na witikie thiini wa mwathani witikire umenye ati ngai we ni agucuthiriirie ni getha akuonie magegania atari oni andu aria angi ringa tu na ndukae gwitigira ringa kuma gukorwo utari na mwihoko utonye mwihoko-ini na umenye ati ngai ndahenanagia ringa kuma kwi nganja utonye uhoro-ini wa gwitikia ati baba nganja ici ciothe nduraga nacio na kuria mwathani ni ngumik thiini wa muturire uyu ringa kuma kwi nganja utonye thiini wa gwitikia na mwathani niegukuhe uhotani ringa kuma gwikwaga gwitikia ringa kwi maundu maria mothe maiko maikuhinyiria ringa una kuri opposition iyo ngukwirite hau kiambiriria hindi ciothe tiga kuona andu aria tu maraku opposed aikorwo hi mundu uhutagia ngoro yakwa ni mundu uria witagwo Nehemia ati ucio aopusirwo kana apingirwo akipingwo nginya akipingwo maitho-ini mundu ucio erirwo maundu maria mainainagia ngoro yakwa tondu eragwo ati ruthingo ruu uraka ona mbwe ingiruhaica no kumomora cingimomora nowe akiringa iguru ria miario yothe akiringa iguru ria kinyururi kiu giothe na kinyararo kiu giothe na kwagirwo kiene kuu guothe na guthurwo kuu guothe na irumi icio ciothe akiringa akiuga ni njui na mangiuma kuria ndoimire ndokire na murigo wa gucokereria ruthingo rwa nyumba ya ngai reke turinge na makiria maundu mothe muthikiriria wakwa rekei turinge kuma kwi roho wa minoga itarathira
Rekei tucokerere Ngai na tutungatire Ngai. Rekei tukorwo ho tu ni Mwathani agika maundu maria anaiganie gwika. Ngai aroriukia witikio waku. Ngai arokunugura minoga ya ngoro iyo yana ku thiinie. Akuheriri ungi mweru, akuhe gikino kingi kieru nginya gia kumutungatira, aguteithie tu. Aingire tu gataru-ini kau ka mwiri ucio waku. Thiini wa ritwa ria Mwathani witu Jesu Kristo. Ringa ona horo wa maruo ma mwiri na ukuringa no na ndwa gwikara ukiraga ukikuotaga mandiko kana gwikara ukimenyagura kio kia Ngai kiroiga Isaiah 53 ati ni ndu wa mitunda ya kuria wahurirwo Mwathani ni ndeketie kuhona manato mwaka thi kaburi kaburi-ini ati tondu ma no nginyagia kaburi gathio asa ni ndu wa mitunda ya kuria wahurirwo Mwathani ni ndeketie kuhona koguo muthenya wa muthi gwiguaga hinyiririo ni Mwathani ngwire atiriri uringe na guiguaga hinyiririo ni Mwathani ngwire atiriri ona gatagatini ka maundu maingi maria turona ri tukona uria uria you know maundu maria ma kiunduire uria guikarite maundu maria ma unduire uria kuhana ri uria turi onea na maitho maitu umenye ati we wi muthure ni Mwathani na we uhana ciana icio cia Isakaru aria maguta kumenya mahinda mona makamenya mahinda maya ukuhana ni kuga Mwathani ni gucoka aracoka na ni wega kuruta wira wa Ngai na ihenya na ni wega kuringa na ihenya tucemanie na Mwathani nigetha turugame kuria Mwathani endete turugame ona wira-ini wake na miturire-ini itu Mwathani arokurathima na gwike wega na gwike maundu manene na matha ukiringa ndukae gwitigira urige cross over ndirakwira uguo na githungu nigetha ndukae kuriganirwo ya kugaga you cross over tondu Mwathani haria ni ugucemania naho na ni njo no ukanjira ni ukanyandikira na ni ukanjira uje na ni wega kaba uguo ndaringire tondu nie ni njemanitie na Mwathani no ti ghost ndiracemanirie nayo no ni njemanitie na Mwathani Mwathani akurathime na Mwathani agwike wega ni ngwendete ona tukiharirie ni ndu agucemania jume wengi koro kiringa ukiringa ukiringa na Mwathani arokurathima reke tucokerie Ngai ngatho baba mwega na mwigua tha thiini wa ritwa riaku Jesu Kristo ni ndagucokeria ngatho thiini wa ritwa riaku ri itheru muno makiria ni ndakwira ni ngatho tondu nie ndiri kindu gia kuhuthirwo niwe Mwathani na uhuthagira uria ungienda kuhuthira na uhuthagira mundu kuringana na uria we Ngai wendete Mwathani ndaneana muthikiriria wakwa moko-ini maku matheru nigetha Ngai witu aria mambiririe kuringana ringi ni maraigua guya muno uria maundu mahana na uria gutarie Mwathani kana ringi makarora mathaa makona ni utuku Jehova ni utuku wa maundu ni utuku wa maruo ni utuku wa nditi nyingi citiganite ndahoya thiini wa ritwa riaku ri itheru muno makiria mahe hinya no mahe ohoti wa kuringa Mwathani na ni ndagutheitha Jehova turia wikire arutwa ku Ngai tondu Ngai uria wari kuo niwe wikwe na niwe gutura tene na tene onekanira muthikiriria wakwa Jehova reke akuone thiini wa nyumba-ini yake thiini wa tungata-ini wake thiini wa muturire-ini wake na thiini wa maundu-ini make me mothe Ngai twarana hamwe na ithue ithuothe twiga moko-ini maku na ni twetikia ni tugukuona na ciama na moriru na maundu ma kugegania na ni thiini wa ritwa riaku Jesu witu Mwathani twahoya ona twacoka kia ngatho. Amen and amen. Mwathani akurathime na gwike wega muno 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 makiria ugithie kuhimbiria ciama ciaku. Na nitiretikia muthenya umwe wa mithenya toguo ndakwira ati ni uri nyandikira hau the how YouTube ine kana Facebook ujire mam ni ndaringire na ni njemanitie na Mwathani gatagatiini ka maundu mothe. Ngai akurathime tucemanie muthenya wa Jumaine thaa 11 nigetha tuthii na mbere kuhoya o tukiringaga na tukiringaga kuna kuna. God bless you. Ni ndimwendete tuonane muthenya wa Juma thinasara na Ngai aromurathima. Amen and amen. Amen.